Ndakogeithia muno hwaini wa umuthi. Na muthenya wa umuthi tuguku NIBS ya guku mwena wa Ruiru, cukuru wa Nairobi Institute of Business Studies guku mwena wa Ruiru. Na turamenya, turenda kumenya uhoro wigiĩ mikomere yao, kana muturire thiini wa nyumba ciao cia gukoma iria ciĩtagwo hostels. Uhoro wanyu? Ndinageretie guku studio arutwo a thukuru uyu, mwana wega ĩ? Ndĩrenda kũmenya mũtanoka gũkũ hostel, mũtanoka campus. Hii, weciragia hostel ihana atĩa? Itanoka hostel, ndeciragia mũtũrĩre wa hostel ũkoragwo ũrĩ mwega, arĩa ũngĩkora maybe ngore mũndũ ũrĩa ũrĩhũragĩra nguo, irio cia gũkũ nĩ njega, ti ta cia mũciĩ kũmenyera ngima mũthenya ũguo. Tiza, weciragia hostel ihana atĩa? Ndeciragia atĩrĩrĩ, atĩ ndoka hostel, muturire uria wa high school ndugaga gukorwo muvite awe kuma muturire wa high school toro ndanjia muturire ungi mweru kumbi no muturire ucio ndokaga kwendereithia ndingiugathiriria muno tondu maundu maria ndeciragia ri timo ndakorire kuo na ngona akunta freedom ira ndakoragwo na ngona gutiri na freedom iyo nene koguo ngona he handu twathire uguo tukihacu ugaga ugikorwo ukona gi freedom riu nii ndigaga ona ndokaga guku maundu mothe riu ni marithiaga uguo straight gutiri gustraga gutiri ki ngicoka ngiona ai ona kabaringi na kuuta tondu ngwiciria muturire ringi ungikire mwegega uguo ndingikugathiriria muno ni mawega mariku mundu angirahira magwikara hostel muturire wa hostel ringi mundu akiuma na kuuja warikia form 4 ha gakoragwo gekanya gaku kega ga gukorwo wina exposure ya gukorwo ugithoma muno makiria ni amu wi kundu ta guku hostels kindu ta nituika indo nyingi ta research na wina research ringi wina kuuja ringi ndurakorwo ukiona rĩngĩ wĩna kĩbaũ gĩaku kĩrĩa ũgwĩtigĩirie ũkarigwo kana nĩ bado so kwamba kũgũra kana ũkũthiĩ kũgũra kĩndũ gĩa kũrĩa no rĩngĩ wĩ kũndũ ta gũkũ hostels kwĩna mĩtambo ĩno ya kĩrĩu kana kwĩna social media nĩ ũkũhũthĩra social media gũtarĩ marĩhi mangĩ kĩndũ gĩtagwo wifi koguo nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩka research yaku mũno makĩria oho ndũrakorwo ũgĩte mathaa maku rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ kũmenya kĩrĩa ndĩrĩrĩa hwainĩ tondũ nĩ ndĩrakorwo ngĩmenya ona hwainĩ gũkinye nĩ ndĩkora irio harĩrĩrie hostels inĩ nĩ cikoragwo na advantage nyingĩ mũno tondũ nona wĩ college uma high school woka college hau nĩho andũ aingĩ moragĩra rĩu tondũ hostel kwĩna rules na regulation ti ta ũrĩa ũgũkomborerwo ka nyũmba na hau ũguo wĩheage freedom yaku rĩ nĩ ũhingĩirwo koguo ndũrĩ na mathaa macio ma gũthiĩ gũteanga maybe na andũ oru mũgũthiĩ drugs inĩ ũguo ĩkoragwo ĩna advantage ya atĩ freedom ĩyo rĩ nĩ ũmĩhũthagĩra wega ũkauma college ũteanangĩte maica ma hostel matirĩ ngarama nyingĩ nĩ amu nĩ ngoragwo angĩkorwo mũciari wakwa nĩ andĩhĩire school fees nĩ andĩhĩire nginya pocket money na yani lunch program nĩ andĩhĩire ciothe nĩ ngoragwo atĩ ndĩna mahinda na ndĩna mbia iria ndĩigĩire niĩ personal no ngorwo ngĩgũrĩra tũnyamũ twakwa ta ndĩ ta mũirĩtu perfume na indo ingĩ icio ingĩ na ndo hote kwĩgũrĩra nginya mabuku marĩa tũngĩte ta gũkũ cukuru-inĩ yani ũkonaga kamũtũrĩre gaku ĩgani gakwa ndigũbatara gwĩciria ũhoro wa gĩtũngũrũ wa nyanya kana kĩ nĩ ndĩrahota kwĩiga wega kwĩna andũ angĩ nao mapreferaga maingĩra campus matirenda gũikara hostel marenda gũikara mũciĩ nĩ maũru marĩkũ ma hostel Sam ndona Sam nĩ athiĩ kugambu nĩ mũtũrĩre ũkoragwo ndakorwo ndauma form 4 na ndenda exposure ya gũikara nja ndĩramenyerete mathaa mothe mwarimũ e hau ngiuma moko-inĩ ma mwarimũ ndathiĩ domu kũrĩa maica gũkoragwo na tough rules mathaa ma kũrĩa maugaga tũingĩraga tene ta ngũkũ mũingĩraga thaa cigana by thaa ĩmwe no nginya ũkorwo warĩte raini ya kũrĩa na hĩndĩ ĩyo ndaririkana mami thaa ithatũ na ndarĩ aramenya kĩrĩa rĩrĩa ai ngona ca ĩgĩkinya thaa thita cia ũtukũ ndihũtire nĩ gũkĩra rĩu kwanjia kũmenya ũrĩa ndĩrĩka maica mangĩ nĩ ũhoro wa gũikarania tondũ ndĩna privacy ĩrĩa ndĩrenda ndaugaga rĩngĩ ndoka rĩ ngũheo rumu yakwa njĩrwo kanyũmba gaka nĩ gaku karĩa ũrĩikaraga o ta kũrĩa gĩcagi rĩngĩ harĩa mũndũ aikaraga thingira no rĩu ũgĩkinya gũkũ rĩ ũrakora rĩngĩ mũraikara andũ tana thĩinĩ wa hostel ĩmwe thĩinĩ wa cube ĩmwe ũkona rĩu maica mau rĩ nĩ marakũrimit gwĩka rĩngĩ ta niĩ nĩ ngwenda gũthikĩrĩria karendio gakwa na mũndũ ũrĩa tũraikarania nake rĩ rĩngĩ ndarenda inegene na rĩngĩ ndienda gwĩkĩra earphones ndienda gwĩka tũmaũndũ tokwo ngĩthiaga na mbere ngakorwo nĩ ndĩrakorwo ndĩna limitations nyingĩ mũno no ũkore ta cube ĩmwe twĩ airĩtu ana no njuge nĩ ta ũguo ndĩ mũkũrinũ nĩ ndĩrahota gũthambia njuĩrĩ yakwa ndĩ mũcanu na ndĩyohe kĩremba kĩngĩ no ũkore ndirĩ na privacy ĩyo kũrĩ mũndũ ũngĩoka anjie kũndora kana anjie kũnyũrũria nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mũkũrinũ ona kũhoya no ngore ndĩna thĩna waguo nĩ amu ti andũ othe atĩ nĩ ahonoku harĩ tũikarĩte nao no ũkore matira accept ũrĩa ndĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo nĩ pressure
like when ado maudu malore kane mara demand okoro hau okoro ni kuria no ginyo okoro we ho oko wa okoro no ero ni modo irio ndogio ero ko no ginyo okoro we hau na kadi yaku nona okoro nduri ho ndungiria ni na ni maudu mare nyo na memoru ina hostel ni ate mudo ni aga gukoro e responsible kana kugia wigiririki a undu wa mbere riria wi hostel ni urakora ni urarugirwo uhoro abia yaku we na manage a ni urahuthira bio rio kwenda no riria uraikara na ku njari a uhoro wako wa gukoro ukihuthira bia ciaku ni ukoragwo we na wigiririki wayo tondu ni uramenya at the end of the day ni gafatara kuri ya rucio ni gafatara kuri ha nyumba rucio na ni gafatara maundu maria mangi muthe no ri wi hostel urakora we murugire ukamanage re kana ukahota ari gukorwo ukihota kugaya mahinda maku one wina mahinda makuruga wina uria ufatie kugaya bia ciaku kogo wina besa na kwanaga kwanaga wina bia hostel mudu dakoragwa na thina tondu ni urihete irio I call we hostel siri na rigidurate school fees uthia hare wane na kadi yaku kagwa access deny umenye ndungiria kogo kwirorera access deny rikogo gukora irio yeni with ni kogo ndungiria atiriri access iradi nayo ni kuga atiriri wadini yao tondu nduri hita school fees no na andu makuria umeroreire isto sinyongere ole my sister uga atiriri mundu ni akoragwo we na kuja ni ukoragwo ni uhota gukorwo responsible na maundu maku tondu etaririe mundu oke akurugire ni ukuhota ku manage no ri guku ri alafu ndukariganirwo ugikora ni kuriirwo menye ndukuria ni wararira ugicererwo ni kuoya irio we ndukuria kugu ni kafonde mo wikana na kuja at least tondu maisha maku ni mega ona ko ringi muthecio no ari no araria no gutiri mundu ukumenya ni ukota ku manage tu pesa tu we na tu no ne we hostel umenya ringi biria we na cio ona ni uragucirio ni andu angi ugekora ugika maundu mangi we otetwiriire matua no ri ugwo ndugo ku head discipline ndugo gikia na discipline tondu ko magira ni kuria thae mwe na umenya thae mwe aga ukoro hau no na rimwe mundu ni ekaga atiriri ringi we na assignment kana ringi uma na practical gwikaga I ringi tuge uma ilad ndukurorete ni thaa cigana ukiuma ilab ugakora ni kuriirwo nona riguo kurara oguo tondu ugithire ukore nginyona ringi kiria kioskine ni kuhingirwo riu kugo no nginyora na ndungiuma nja so kaba we na nja ona wacererwo ri ni uguthi kwibanga ona kono gatheri ga 10 maurumo munyo na hostel ri ni kurimitagi muno gukona na exposure kana kurani horo wigi na nja for example no ugi atiriri ringi woka I mundu kuma na kugicagi nona woka guku ri wingire hostel ndu na exposure ya nja ringi wari kia kothi uri ugathi kwanjia life ukanji kwanjia maisha nona no wina nja ni urahota kurani ukamenya muta fulani ri ni kukona security njega kana ona exposure ya kumenya daikara brot fulani kana guikarani na andu nja nona o ringi oho ri hostel ringi mugikara cubico muikara cubico ini he cubico ngiikara muthoni witu ukore muraikara na mundu muhoreri mundu ucio ni atikagirwo advantage wakwa ringi kindu giake kira misplace timu waria ari ukakuria oi thimu yakwe thire ku thimu ni ega tene ringi urahota kuhando wega na kia rathe movement rathe movement wi jari no na riu no gwaku no cabino no cikiuria ringi kwa bahati baya riu gogo hostel ni ndirakuhe time yaku gukorwo kirani na kwa ndu magaga ati wi hostel dukoragwa na besha wega ringi muceni amenya uraria hostel wi kirathi kugo rari guo biacha icio ratumira mathaa mariku na ukiri bise na mathomo ni tene twi high school ri no ira no ahura thimu kauga mami ni twenda bia cia photosynthesis ukumwira ringi ni wenda mbeca ta icio iria ringi egukorwo agigutumira no riu wi haha wi college ri riu muno niho egukorwo agigwitikia muno makiria ringi ndi wa journalism ri ngamwira twirirwo ringi tugure kindu ta ki ta irab ndirirwo bia cia gugathi gucera irab riu ri na irab ndi amenya harie ri ringi hau ni egukorwo agika atia agogota gugutumira mbeca icio mbeca icio ri ringi kuri andu makoragwo makihuthira uru ndira tabe tuhuruke hanini no muciari akorwo wi mucii mwana waku aha yakwira tume mbeca cia photosynthesis umenye hau wi mukone areke tambe tuhumuke hanini tugicoka tukorwo tukiaria uhoro wa kuhikania thiini wa hostel kwa airitu makaga na makahika mwiritu wakwa uria cirio kiria guthoma ni haikirio ni kanda guku hostels tambe tuhikirie hanini tugicoka tukorwo na mangi maingi